Twendeto tweiguaga tukaigua tarĩ ng'ano cia marimũ, no cia aya nĩikĩrĩte njano amu kuma ndemi na mathathi ũkoretwo arĩ mũtugo na ũndũire wao kũrĩa mbĩa. Hawa ni watoto wa hawa panya. No rĩu ũndũ ũyũ nĩũkĩrĩire kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩhuhĩte mĩrũri kaunti-inĩ ya Kilifi, kũrĩa gĩtoero kĩa mbĩa gĩtuĩkĩte irio cia o mũthenya. Hii nishaweka shoti hapa. Huyo panya akiingia, akishika, akigusa ile nanino, akigusa ile kihindi pale ndani, anachoma na shoti. Nĩ rũgano rũiyũire ruo rũingĩ na kĩgirĩko. Cemania na Njenga wa Wambui. Tũlĩa ugali. Mũthenya wa Kiumia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera tabarĩra gĩtoero kĩa mbĩa gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.